Rigathi wa Gachagua no akorwo gĩkĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kana kĩa JKIA. Andĩki aitũ marĩ cemba mĩena ĩtiganĩte na nĩguo matigĩrĩre nĩ twagĩa na ũmenyo wa kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Ũririkane Gachagua agĩcokete na mũciĩ kumana na icera rĩake rĩa bũrũri wa Amerika kũrĩa akoretwo kwa ihinda rĩtanyihĩire ciumia 6 na arakiugire acoka na mũciĩ na ihenya na nĩgetha akorwo agĩkĩvarĩrĩra maũndũ megemainie na by elections iria itanyĩtwo gũkorwo igĩgĩtabanio kĩndũ mweri wa 11 hau. Na itana kĩaria mũno ndĩrenda twambe tũnyitane na ũmwe wa arĩa mambĩte hama thĩinĩ wa kĩharo kĩa JKIA na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩragĩthiĩ na mbere, akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa rĩera rĩa kĩũteti rĩkĩhana, nĩ tondũ rĩera rĩa ũteti rĩ igũrũ mũno makĩria. Honge cia ũgitĩri itongoretio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ merega gũkorwo magĩkĩruta mũkana wa gũikia Rigathi wa Gachagua ngono agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mĩario ĩrĩa akorirwo agĩkĩaria kũrĩa bũrũri wa Amerika. Oroho IG nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja atĩ Gachagua ndagaciria no akorwo akĩheo any special treatment na mũcemanio wa ũmũthĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩkwo mũno. Reke Mobi wa Chege nĩ mwandĩki witũ kũrĩa JKIA. Mobi kwerwo atĩ nĩ mĩarahwana ti rũcinĩ nĩ gũthererũkire gũkũ na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia mũndũ maikarĩte kũrĩa JKIA na tũkorwo tũgĩkĩmenya nginya nĩ ateti arĩkũ me mwena ũcio na mũingĩ ũhana atĩa. Mobi kwerwo atĩ ngũnengererie mwaro. Gatha muno makiria Maina Kĩhumo we mwena wa studio hatiri ũtanganja ũguo wakorwo gĩtarĩria twambĩte hama gũkũ kĩharo-inĩ kĩa JKIA gũtigĩrĩra nĩ twarũmĩrĩra marĩa mothe marathiĩ na mbere ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua ekinyĩtie na nĩ wakorwo kĩgweta thaa thita odede nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda na atongoria matiganĩte. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP no maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyia. Kwĩna atongoria matiganĩte twakorwo tũkĩona arĩa mararũgama iturwa itiganĩte. Hau gabere nĩ twakorwo tũkĩona mũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda, mũmbunge wa Kĩbibiri Wanjikũ Mũhĩa oro hamwe na mũmbunge wa Embakasi Central Major Dong Gathiro auma gũkũ hamwe na atongoria angĩ arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ kĩa DCP. Ririkana ona munini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Cleophas Malala arĩ o gũkũ akĩhangaga ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikara mbere ya Rigathi Gachagua ekinyĩtie. No hatirĩ ũndũ tuonete mũgarũ na ũrĩa maũndũ matabatie gũkorwo magĩthiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mũno makĩria. No hau gabere kĩingĩrĩro-inĩ kĩa kĩharo gĩkĩ kwĩna andũ hihi mekũgirĩtio kũingĩra na koguo tũratanya Gachagua akorwo akĩingĩra gũkũ ihinda o rĩothe. Arũmĩrĩri yake amemba kĩama kĩa DCP marĩ haha nĩgetha makorwo makĩmwamũkĩra. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria maigana ũna na kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa amemba a kĩama gĩkĩ ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũmbunge gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gatundu North Mbote akorwo agĩtwĩra ekinyirie haha thaa cigana na maũndũ matariĩ atĩa, arona ũgitĩri ũtariĩ atĩa kwa ihinda rĩrĩ. Thengio mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ ngatho mũno. Reke njuge ithuĩ tũraire gũkũ Jomo Kenyatta na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũka kwamũkĩra mũthamaki witũ the undisputable Rigathi wa Gachagua ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama gitũ kĩa DCP. Nĩ mũĩ nĩ ararĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo aroka. Mũthamaki witũ Rigathi Gachagua nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno na nĩkĩo ũrona andũ aya othe meumĩrĩtie magoka gũkũ. Gũtirĩ mũndũ mũrĩhe, andũ aya nĩo merehire maraire gũkũ o metereire mũthamaki witũ. Ithuĩ kĩrĩa twenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, bata witũ ka kĩama kĩa DCP number 1 agenda itũ ya mbere nĩ kũingata Kasongo. Twarĩkia kũingata Kasongo tũthondeke gĩthomo. Nĩ mũĩ gĩthomo nĩ gĩthũku, barabara nĩ thũku, biacara nĩ thũku, aruti a wĩra ta niĩ gũtirĩ kĩndũ tũrainũkia mũciĩ. Mũndũ arĩkia gũthũkũma mbeca ciothe Kasongo aroya agatwara gwake na agatwarĩra andũ ake. Rĩu kĩrĩa twenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere no kinya tweherie Kasongo na njĩra ya kũmũingata nĩ kũnyitana. Andũ aitũ a Central Province ndĩmwĩre mũtigetĩkĩre kũgayũkanio. Nĩ tũĩ Kasongo nĩ ekũrehe twama tũingĩ kũu nĩgetha andũ Agĩkũyũ magayanyũke. Ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ memwe. Na ndĩmwĩre andũ aitũ a Central nĩ mũĩ nĩ tũng'etheirwo nĩ hiti igĩrĩ na inyuĩ no inyuĩ mũngĩhota gũtũgitĩra tũtikae kũrĩo nĩ hiti icio cierĩ. Yarĩ ĩmwe tene no rĩu nĩ inyitanĩte nĩ igĩrĩ.
andu acio no kinya tumeherie mareri na nigetha bururi witu uthie na mbere. Andu aitu ni marabutwo mawira, ciana citu no kuragwo iroragwo, mabarabara ni mathukire, icio SHA cia thibitari itiraruta wira. Thirikari ino kindu wira ora uraruteka kuo no wira wa uici, no kuia tu hatiri undu ungi, na nikio tugite ta wa Kenya no kinya mainuke. Gacoka gatumwo ni aruti a wira othe twire Kasongo ni uraturenga mushara tugaka mbeca igathie gwaka nyumba, mugunda ni wa thirikari, mundu uyu uroka kwendia nyumba ici no ucio no ungumania, tondu andu aria mararengwo mbeca nyumba icio ciagirwo kosi ciao. Uguo tukwire mahinda maku ni matare na wiharirie 2027 tugakuigata kiroko tene, andu makarara moherire njogo kuguru, tuikata Kasongo rucire kiroko tene ona atamite. Thengio muno makiria amwe acio ni amwe wa atongoria aria mekinyitie haha kwa ihinda riri. Reke tukorwo tukiaria na uria wari CEO kana murugamiriri munene wa NHIF na uria urahitahitanira giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Naikuru, Geoffrey Mwangi atwiri akinyire haha mathaa mariku, na nigukoretwo na miario kuma kuri ruhonge rwa ugitiri wa thiini. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen akiuga ati no nginya Gachagua wona akinya umuthe akorwo agikinyia wabici-ini cia DCI kwandikithia riboti igimainie na miario yake ya President Ruto, akiuga ni acemanirie na ito cia Al-Shabab. Twire mheshimiwa ukinyira ha mathaa mariku na mikana ino ikoretwo ikirutwo ni thirikari muno makiria ruhonge rwa ugitiri igie gukinya gwa Gachagua? Thengio muno. Amaritwa ni CPA Geoffrey Gitau Mwangi kuma kuria mucii wa Naikuru. Twiguku gweterera mutongoria witu, tukire kiroko andu a Naikuru ni aingi muno guku, na turenda kumwira riu ndeto iria twirite ati andu aya maheagwo mbeca niguo marute wira. Nima munene wao ni aratangathire na arauga ati abunge ni andu a kuheo mbeca, na turamwira woka Naikuru ni tuguthie kuo, tondu kuu kwi mundu tugomeire muno na arauga ati ona ndungihota gukinya kuu Naikuru ni kwao. Turenda andu a Naikuru mamenye twiguku twetereire His Excellency Rigathi Gachagua tumurehe Naikuru niguo nginya thirikari yo iku Naikuru kwanja twambe tumiinukie kahinda gakinya, tondu kuu urigitani wi thi muno, githomo nakio gi thi muno, andu aitu arimi aitu gutiri mundu uramarumbuia, na nikio turauga gwakinya kahinda no nginya tucenjie utongoria uria wikuo, tondu kuu tigo migunda itu na broti citu iraiywo, gutiri undu ungi urathi na mbere kuu. Urigitani wi thi gutiri undu urathi na mbere kuu. Koguo andu a Naikuru muikare mwihariirie munene witu oka kuu Rigathi wa Gachagua tukamwamukira na njira nene muno, tukamonia ati kuu Naikuru ni gwitu, tigwa acio maretira ati ni kwao. No guo ingienda kuga. Thutha wa Gachagua gukinya ni muratanywo gukorwo mugitabania micemanio miene tiganite guku Nairobi, hihi mwina wagagu o wothe wa gututhuka kwa gahiha hihi? So far maundu ni mega, tutionete undu wothe, na turahoya thigari citu tutiri na haro ithui matuhe security ya kuigana niguo tuma ithui tu umagarie mutongoria witu arikia gukinya. Gutire mundu guku ina uru, andu a kiama kia DCP ni andu ahoreri, ni andu mendete thayo hindi ciothe, na tura expect ona thirikari ni gutuhe urigitani na gutikagie mundu gwiciria no atuikirie tumundu ria twetagwo goons, tondu ithuĩ mitugo tutirutaga. Thengio muno makiria. Reke Maina Kihumo twarie na ungi umwe akorwo agitwira kuhiriria utwire ukinyire guku mathaa maigana, na hihi matanya maku ni mariku thutha wa gucokereria kwa Gachagua wona akinyia muthenya wa umuthi? Thengio muno. Amaritwa ni CPA Stephen Kanyoro kuma Thubukia. Ni ndogamete na DCP Thubukia, ni ndaire guku njeteire mutongoria wa kiama gitu. Kira ndirahoya thirikari ni ituhe ugitiri wa kuigana, borithi tikahuthike kuturehera ngahiha. Ithu turi andu a thayo marute wira wa kugitira andu na indo citu, na mutongoria wa bururi oka tuguthi nake handu hothe, tondu twina bata wa bururi uyu uthie na mbere na ukorwo na thayo. Maundu maria mothe makorwo mataguthi wega ni turahoya muno na njira magegania ati maundu maria mahanikire Thubukia ria twira gukona micemanio ta kiama kia DCP, ndirahoya muno umuthi matikahanike guku Nairobi. Tutikacoka guthukirio micemanio itu ni thirikari, mutigacoka guka nginya kanitha-ini gututhukiria micemanio itu. Ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ na tũrenda bũrũri wĩna thayũ. Thengio muno. Thengio muno makiria.
Maina Kihumo no wakiiguira uria maundu matarie Kenya aria mekinyetie arumiriri kiama kia DCP ahitahitaniria ituro itiganite atongoria no guthie mathiete na mbere gweterera na makihoka ati micemanio iria igukorwo igitabanio wona akinya miena itiganite kaunti-ini ya Nairobi ni gukorwo ya thayo gutigukorwo na nyanake iria igutumwo guthoga micemanio iyo no tuguthie na mbere kwa bahema guku Maina Kihumo guthie na mbere kana gutigirira twamenyithia mwiriri wa Kameme TV maria mothe meguthie na mbere reke gucokerie mwaro kuri we Maina kwa ihinda riri Thank you makiria Mobi na tugwikara tugicũthagĩrĩria hau ri ni tondu ni twi niho Gachagua akugerera koguo ukorwo wicemba muno ni tondu tukorwo tugigiuka ndege yake gikihutia thi ni tukorwo tukiguthuka mwena ucio ni getha ukorwo gitumenyithia ndeto ino uria gukorwo igithie na mbere na gukigariura kuma Nairobi ndrenda tuguthuke kuria county ya Naikuru kuria mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki na kiambite hama akorwo gitumenyithia mundu maikarite Naikuru na maraiyukia guka kana gucoka na mucie kwa Rigathi wa Gachagua na njire hana atia ugitiri uhana atia na wiyathi wa kwaria na guthie maundu maikarite atia wa Njeri kwirwo atia Naikuru Gotire na uru Maina wa Kihumo nogo wagikorwo kiuga ndikire kaunti-ini ya Naikuru na uria urakiona thutha wakwa ni arumiriri kiama kia DCP kuma kaunti-ini ya Naikuru hihi makiricemba nigetha mathie na mbere na gukorwo makinyita ugeni mutongoria wa kiama kia DCP niwe Rigathi wa Gachagua uria ukoretwo thiini wa bururi wa Amerika kwa ihinda ria mweri umwe na nuthu na hihi agigicokereria nigetha gukorwo aking'ethanira na ciama ingi hihi gukorwo agithie na mbere na gukorwo akiendia amemba ake thiini wa ithurano nini iria itanyitwo gukahanika mweri wa November thiini wa mwaka uyu wa 2025 hihi uhoro wegemainie na ugiteri Kihumo ni ukiwe kaunti ya Naikuru gikoretwo ikiri na mathina megemainie na kiama giki kia DCP hau kabere ni gikoretwo akiona atongoria magikorwo makihamurithio ni maabitha borithi na ndagikorwo haha ndi muthenya wa muthi kana ndagikeno ni wabici-ini ciao thiini wa wabici cia DCP mwena uyu wa Milimani nikuo makinyitanire ihi magikirianire na makinyuanire magietereire mutongoria uyu wao gukorwo agikinya kaunti-ini ya Naikuru hihi ugikorwo kiona ona governor wa kaunti ino niwe Susan Kika ni akoretwo akiruta ciugo nduru na gukira mutongoria ndagakorwo agikinya thiini wa kaunti ya Naikuru iya gikiuga ati kaunti ino ni gikorwo na kabira nyingi na ti kabira ya Mugikuyu tu hihi itegute kahinda Maina njetikiria ngoro nginyitanira na amwe a atongoria akiama giki kia DCP imagikijire matanya mao kumania na riu mutongoria wa gikorwo agikinya thiini wa bururi wa Kenya ni mariku na hihi ginya maundu mana maikoretwo makiariririo megemainie na Rigathi wa Gachagua thiini wa kaunti ya Naikuru iyo kwa jana rietwa no kijire muramukira atia uhoro uyu wegemainie na Rigathi wa Gachagua na mifango yanyu ni iriku Thengi muno wa Njeri hamaritwa ni njitagwo Assumpta Wangui wa Muiruri mutongoria thiini wa Naikuru County na thiini wa Aspirant Caucus ni mutongoria wa atumia twina ngatho citari muthia na turi andu akenu muno twi guku kiama-ini na ni twarikia kuona Gachagua agicuka ndege na ni twakena muno ni twacangarara na turoiga turi akenu na ni turathie na kuga atiriri ithuĩ turi aikari a Naikuru tutiendagirio guoya ithuĩ turi aikari a Naikuru turaiguite thirikari ikiuga ni gucika ati ni kunyita Rigathi wa Gachagua turamera magerie ni tuona ni acuka ndege turarumirira imwe kwa imwe twi guku kaunti ya Naikuru na ithuĩ ni turonire ni wega tutigwo twina SG witu wa kiama haha Olena Sieku nigetha na wandu a Naikuru aria matanahota gukinya Nairobi tukorwo twi guku tukirianira ni tuthinjite ni turugite na ni twetereire andu mario njira magiuka no uria turera thirikari ino ndumiriri itu ni imwe mugerie kunyita Rigathi wa Gachagua niguo mukumenya uria tukoragwo tuhana mugerie kumunyita muone ithuothe tukumagara imwe kwa imwe na magoro na ngari na nduthi na indo ciothe iria ingĩtukua turorete kuria mukorwo mutumuroretie to turarumirira imwe kwa imwe undu wa keri ni ndirenda kwaraniria na governor ndimwire weruta wira uria waheirwo ni andu a Naikuru uhoro wa kurumirira Rigathi wa Gachagua ti wa rigi yaku wora thaka rigi ya governor
we romia ligi ya gavana hau neho uri no ligi ya ma president utigane nayo Rigathi wa Gachagua niwe party leader wa kiama kia DCP kiria kina arumiriri ainge muno thiini wa bururi uyu wa Kenya koguo were nduri hindi ungituika ati ni uguthima na icoka ciaku na turakwirire muthenya ungi angikorwo na Ikuru ni yaku mikunje wekira mihuko uthiage nayo no na Ikuru ne itu ithuothe na turoiga harambe guza rigiji DCP gavana wa Nakuru ni what? Gavana wa Nakuru ni ati tunasema aje? Hihi Maina njĩtĩkĩria ngoro ngĩaria na mũrũmĩrĩri ũngĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP agĩkorwo agĩtwĩra nĩ magĩkiuga ũguo magĩkorwo makiuga hihi mĩbango yao nĩ ĩrĩkũ meta mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP ajana rĩtwa. Thengiũ mũno, njĩtagwo MC Vikings kuma Girigiri, ndĩ MC aspirant itũra rĩu na ithuĩ tũkĩte gũkũ twĩ stand by. Nĩtũraiguĩte thirikari nĩ ĩrabanga gũcenjia atĩ tiga kũiga Rigathi wa Gachagua harĩa National Airport ĩmũtware anga Githumo anga Mombatha. Ithuĩ tũraugĩte tũtũme njeci ĩngĩ Nakuru Nairobi ĩngĩtũmĩtige Nakuru nĩgetha atũmwo Githumo. Haha nĩ mathaa merĩ tũkorwo twĩ Githumo tũkorwo tũkĩgĩra Rigathi wa Gachagua na twĩre thirikari ũũ Rigathi wa Gachagua nĩwe tũratambũra. Sisi kama majenzi na mbeũ njĩthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũraigua gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya tiga Rigathi wa Gachagua. Nĩwe tuonetie atĩ maũndũ marĩa araria nĩ maũndũ marĩa mama na nĩmo marĩa ithuĩ tũrenda kũigua tondũ nĩma tũrĩahinyĩrĩrie gũtirĩ mawĩra twerirwo nĩ bottom up atĩ tũkũheo mbeca no twathikĩrĩria ta thaa ici niĩ ona ngwĩciria ndĩna 200 mũhuko na macio merĩ ona gwakwa breakfast gũtirĩ tondũ rĩu tweritwo tũkũheo mbeca tũkũheo mawĩra tũtirĩ tũrona. Koguo ithuĩ tũrahoya Rigathi wa Gachagua woka o tũrĩa women rep witũ haha Assumpta auga woka gũkũ Kenya amba ũke Nakuru na ndũkenderie ũguo nĩ mũndũ ũke nginya harĩa Kanu Street harĩa hetagwo Gichinjio tũgũkorwo nawe tũgũkũrũgamĩrĩra tũgũkũnyitĩrĩra na gũtirĩ mũndũ ũgũkũhutia ona ciringi ona ĩmwe. Na twĩta Gen Z power harambe uke Nakuru uke Girigiri nĩtũgũkũnyitĩrĩra rigiji na ndũgakorwo na wasiwasi. Labda chama yenu imeambiwa haina agenda yoyote, kazi yenu ni William Samoei Ruto, labda mna agenda? Kama DCP kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku. Mimi ndiye katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Kama wenzangu ambavyo wamesema, sisi agenda yetu kubwa katika 2027 ni one term. Ya kwamba William Ruto ni one term. Na ni kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwa sababu tunaangalia katika mambo ya vijana, amekuwa ni mtu wa kuhangaisha vijana. Aliua zaidi ya vijana 200 ambao ni Gen Z kuanzia 2024. Sisi tunasema yeye ni one term. Amekuwa akidanganya hata na mambo ya empowerment. Uliona hivi juzi pale katika State House, amebadilisha State House ikakuwa ni mahali pa projects gushi. Tunasema yeye ni one term. Pia wakati ambapo kiongozi wetu Rigathi Gachagua alipokuwa kule Marekani, Kenya imekuwa na shakahola nyingine. Kwa sababu ya shakahola nyingine tunasema ni one term. Pia wakati ambapo baba yetu ambaye ni Rigathi Gachagua alipokuwa Marekani na anarejea siku ya leo, tunaona ya kwamba Ruto amejifanya kwamba yeye ni mweupe kama pamba, ya kwamba yeye anasema ataongoza vita dhidi ya ufisadi. Lakini tunajua kwamba hakuna vile fisi itaweza kuongoza koti ya kondoo. Kwa hivyo tunasema yeye ni one term. Tunaona vijana wa university wamekuwa kilia ile package wamepatiwa ya masomo. Imekuwa ni masomo ambayo hawawezi kupata fedha za kusoma. Kwa sababu hiyo tunasema yeye ni one term. Mambo ya matibabu tunaona she ambayo ameleta katika taifa la Kenya imekuwa ni she ambayo ni ya uongo na tunasema kwamba ashindwe na yeye ni one term. Kwa hivyo kama DCP tunasema hivi, tunamkaribisha Rigathi Gachagua katika taifa la Kenya. Na wewe ambaye ni Murkomen CS Interior, ujue kwamba unaweza cheza na matiti ya mama lakini huwezi cheza na makendi ya mwanaume. Maina Kehumo ĩyo nĩyo mĩario ya arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ ũndũ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra naguo, tũtanyĩte kuona hihi maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩikara thutha wake gũkorwo akiuma kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Maina gĩgũcokerie mwaro rĩakwa nĩ wa Njeri wa Karuki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Kũu nĩ Nakuru.
waigua nĩ Naikuru ũmenye nĩ City orona kuo. Thengiũ mũno wa Njeri wa Kariũki, no tũgũka mwena ũcio Rigathĩ wa Gachagua arĩkia gũkinya bũrũri-inĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mũingĩ wa Naikuru ũrakorwo ũkĩamũkĩra ndeto ĩno atĩa na tũkĩgariũrana na marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Mwena ũyũ ũngĩ Ndavara ĩtagwo atĩa ndaikia ritho Manjarara nĩguo tũigaga ndĩrona Bataru wa Mwangi mwandĩki witũ nake arĩ nja cia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA na rĩrĩa twambe tũguthũke mwena ũcio nake akorwo agĩtũmenyithia maũndũ maikarĩte atĩa kũrĩa kĩharo-inĩ nja kĩa JKIA. Nĩ tũkũiguĩte hau kabere rĩngĩ andũ arĩa kana mũingĩ ũrĩa ũkũgereria gũkorwo ũkĩ-access kana ũgĩkinya kĩharo-inĩ kĩu nĩ gũkoragwo rĩngĩ amwe makĩhamũrithio na gũkorwo magĩcokithio. Ndiramenya maũndũ maikarĩte atĩa kwa ihinda rĩrĩ, no twende gũkorwo tũkĩmenya mũingĩ ũhana atĩa mwena ũcio naguo ũgitĩri wĩikarĩte atĩa. Bataru wa Mwangi nĩ njũĩ nĩ ũranjigua kwerwo atĩa JKIA mwena ũcio ũrũgamĩrĩire maũndũ mahana atĩa? Thengio muno Maina Kihumo na tukire guku nja ya kiharo kia kimabũrũri kia ndege kia JKIA na kĩngĩkwĩra ndagĩka cikiuma nini hetũku nĩgĩgũitĩte na ndumo nĩ gũkorwo nĩ kwagĩa na kĩũndũ kĩahanĩka makĩria nduthi 50 ciĩkinya o harĩa arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua magũikarĩte nja ya kĩharo gĩkĩ kana harĩa ngari ciumagĩrĩra exit-inĩ ya kĩharo kĩa JKIA na nduthi ici ciamba ciahĩtũka ciacoka tondũ igũkuanĩte andũ erĩ kana andũ atatũ ũndũ ũrĩa wakĩhanĩka nĩ atĩ mambia kuoya mahiga nyuguto makĩhũraga arũmĩrĩri arĩa magũgĩkinyĩtie gũkũ metereire Rigathĩ wa Gachagua gĩkinye na gwakĩgĩa na gĩthagathago andũ makĩũra gũcoka mwena wa thĩinĩ makĩũrĩra mahiga maya na ona ũngĩrora thutha wakwa nĩ kwagĩa na ngari ĩrĩa ĩrĩ harĩa mbere ta mita nini thutha wakwa ngari ĩyo ĩhũrĩtwo mwena wa thutha wothe na ĩkahũrwo mwena wa mbere wothe na ndereba wa ngari ĩyo nĩ akorwo akĩgurario na ihiga guoko. Koguo nyanake icio citaramenyeka kũrĩa cikumĩte kana cigũtũmĩtwo nũ cikie mahiga ciamba kũhũra ngari ĩyo na ndereba ũcio nĩ akĩgurara guoko no nĩ aragĩtangĩkĩrwo akĩrĩ o hakuhĩ na haha na rĩrĩ nĩ rĩingĩrĩro rĩa expressway ya Bagia kuma kĩharo kĩa JKIA na nĩ harĩa ngari iria cirauma kĩharo kĩa ndege ciraingĩrĩra gũtonya ũguo na haha nĩ hakũrũgamĩte maabithaa a borithi arĩa magũkĩhanaga ta marakĩgitĩra handũ haha. Nyanake icio cikiuma mwena ũyũ ũngĩ wa Mombasa Road ciarũgama haha wakuĩ na rĩingĩrĩro rĩrĩ na ciakĩrehe gĩthagathago andũ mahana ta macoka na thĩinĩ. Ũngĩrora mwena wakwa wa thutha mwena ũyũ wa ũrĩo nĩ ũkuona gĩkundi kĩngĩ gĩoka hau kĩa anake a nduthi. Rĩu aya nĩo mahana tarĩ arĩa makĩrĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua na nĩo makorwo magĩkinyita itemi rĩrĩa nyanake icio ingĩ ciehera mahana ta moka nĩgetha makĩige ũgitĩri mwena ũyũ na twagĩkorwo tuona maabithaa borithi macoka makũnja kĩbarĩ na mehera handũ haha tũtakiũĩ mũbango nĩ ũrĩkũ nĩ gũkorwo harĩa magũkĩgitagĩra hatikagĩe na ndũgamano kana mũng'ethanĩro gatagatĩ ga ikundi ici cierĩ. Ũhũndũ ũcio nĩ wakĩhana ta wakĩehera kĩrĩa tũkuonaga tarĩ buffer zone kana handũ ha kũgirĩrĩria ngero yothe gũkĩra mwena ũyũ kana mwena ũrĩa ũngĩ nĩ hahana ta hakĩehera. Koguo anake arĩa maikarĩte harĩa marĩ cemba kũhana ta marakĩgitĩra mũingĩ ũrĩa ũrĩ mwena wa mbere yakwa na tũgĩetereire nĩ gũkorwo kuma o mathaa ma rũcinĩ rĩrĩa tũgĩthire rĩera-inĩ rita rĩa mbere na nĩ ta ithaa rĩmwe rĩthiru gũtiuma na ũndũ o wothe tuma mwena ũrĩa warĩ ingĩrĩro rĩa kĩharo kĩa JKIA na twĩ mwena ũcio warĩ ingĩrĩro tuma na thayũ mũingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa gũkĩhanĩkaga no atĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ iria cigũgĩũkaga ikuĩte arũmĩrĩri a Rigathĩ Gachagua nĩ cikũgiragio kũingĩra na arũmĩrĩri makagirio kũingĩra koguo cikũhũndũragwo cicoketio mwena wa Mombasa Road. Haha nĩ mwaka-inĩ wa kuma Nairobi gũthiĩ kaunti ya Machakos na twagĩkorwo tũkĩona no anake acio makũhũndũragwo hatarĩ na ngahĩha o ciothe na ũgitĩri ũngĩrora kuma mĩena yothe nĩ ũigĩtwo na njĩra ĩitharanĩtie mũno. Ndege ĩno ĩthiũrũrũkĩte haha makĩria ndagĩka 45 na ĩrathiũrũrũka o ĩkĩhũraga corio haha gũtakĩũĩ hihi gĩtũmi kĩnene nĩ kĩrĩkũ no tũrakĩmenya atĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũkĩrĩ haha nĩ atĩ no ũgitĩri ũrakĩigwo na mĩena yothe na no tũkĩonete maabithaa borithi makĩhana ta namba yao ĩrongererwo ta itari rĩao hihi rĩragĩthiĩ rĩongereirwo o ũrĩa mathaa maragĩthiĩ magĩkinyaga marĩa Rigathĩ wa Gachagua aratanyĩtwo gwĩkinyia gũkũ. Tũratanyaga atĩ nĩ agũkorwo agĩkinya cikĩhanda
thaa thita cia muthenya na no ndagika nini igitigarite undu ucio gikinyanire na nitugukorwo tukikinyitanira nginyagia na mwandiki witu Mubi wa Chege uria ari mwena wa thiini na atongoria magitiganite na atongoria ni magwitikiritio mathaa mau ma rucini aria magwikinyitie othe matinahingiririo andu aria makorirwo makihingiririo ni muingi uria ukiuma ugikinyirie thutha-ini niguo ngirireirio kuingira no andiki a mohoro undu mwe na atongoria aria magukinyite mathaa matene ni magugitikiritio gukiingira koguo turagikara tukirio Sheba mwena uyu ni gukorwo haha niho njira iria mutongoria ucio Rigathi wa Gachagua angiumira tondu ino noyo exit ya kiharo giki iria yumagirwo ni andu aria magikinyia kana aria makiumba kuma icigo itiganite guo tugukorwo tukiamba hema haha no ndagika citari kunene ni tugithie mbere tukione haria muingi wagithie ugietha thayo kana haria magithie gukigitia nigetha makione hihi kana ni magugikorwo magieterera Rigathi wa Gachagua nginyagia mahinda macio makinye njokie maroko rwe kihumo utangikorwo wina kiuria thangio muno makiria Bataru kiuria giakwa ni kia mwiroreri ti giakwa njokeria Bataru hanini ni tondu ringi andu no menda gukorwo magikimenya hindi yo nyana kecio cia korwo igikinya maabitha a borithi makorwo makirespond na njira hana atia ni tondu no atu kuma na borithi maybe makorwo makihandle ndeto yo na njira hana atia kihumo koria oma no twagia na njiriri tondu undu ria maabitha a borithi meka nete matina hiyoka na ihenya gukorwo making'ang'ana na nyanake ici wa mbere gutire mwanake ono mwe wa ikiongono na gutire mwanake ono mwe wahana tarangithanirwo nake gutire ona rire ya kuruta maithori ria ikio thiini wa gicigo giki na maabitha borithi ma respond thutha wa ndagika nini na ni thutha wa mahiga guikio nyuguto magaikio mwena uria maabitha borithi mari na magaikio mwena uria kinyagia muingi uri koguo gwakinya handu kwariga gitumi kinene kia maabitha borithi kwaga gukihithukira nyanake ici kana gukiiga thayo narua giakiriga ni kiriko no thutha wa ndagika nini ni makorwo magigikinya hari anake aria mari na anake acio magikorwo magigithenga haha na undu gukire ni ati ona kamera ni cigukoragwo cigikihithukirwo ni kuri kamera ya mwandiki wa mohoro yakorwo igigithio nayo na ona kamera itu yuma moko-ini ma nyanake ici otiga mwandiki otiga muhurito wa bica Evans Okeo agikorwo agikihota kumihonokia kuma moko-ini macio na uria gukire ni ati kwa ihinda riri gukire na thayo na no turagitanya ati hihi maabitha borithi ni magwikorwo magikioya itemi riao tondu no tuge nabo mate ihinda riu ria mbere kana ihithukira riu ria mbere riakianika maabitha borithi matinakorwo makirespond na ihenya ta uria hihi tugitanyaga magikorwo magika Bataru wa Mwangi ni tugukorwo tugika kuriwe o ringi kaire gatari cohora nigetha ukorwo gitumenyithia maundu ria makorwo magithie na mbere na gukigario mwena ucio ni thengio muno makirio ni mwandiki witu Bataru wa Mwangi ruthite na mbere na gukiemba hema kiharo-ini kia JKIA mena Mubi wa Chege mwena ucio ni twakorwo tukiuma kuria Nyaikuru kwi wa Njeri wa Kariuki na no tugukorwo tugigitamba miena ingi itiganite ya bururi kuria andiki a itu makiambite hama na nigetha makorwo magithie na mbere na gutumenyithia uria ndeto ino irathie na mbere na gukiamukirwo ni aikari matiganite thiini wa studio dikire nyika atwena kijana wa mwalimu Zack Egoge na ni gwamba kunengereria mwaro nigetha akorwo agitwira we ndeto ino aramiyukia na njira hana atia na rivoti icio aigwa kuma kona na kona ya kuma Nyaikuru na Nyairovire na nginya cia guns na maundu macio mothe ri arona tariki kirathi na mbere karibu sana asante sana na nyambe ngone mwaro cia brine hia kigeje mwirore nigetha utwire urona gugithia atia ndukiambe withike we mwena timu yaku ari othe muraruta wira uyu na acio me various places na mutwiroreri nake akigeithike uria uratwirorera TV ni umeta television na uria wi online kuria Facebook na X na kuria kungi uria wothe uratwirorera nake ageithike riu kihumo uhoro uyu wa guthie gwa Gachagua na gucoka ri guthie ni kwari na maundu matanyitwo tondu agithia gucemania na a Kenya aria maikaraga diaspora specifically kuria USA na agithii ni twamuonire states ciganona agithii agicemanagia na andu agikiheanaga agenda agikimeraga uria kurathie akihithuragia tu maundu na waigua maundu aragweta ni haria ngwiraga waigua king'ang'i gikwira nguo ndiri na mwiri mwega ugakimenya ni kiramenya uria kirauga tondu maikaraga mai-ini agithii agikihithuragia na ni ethaga support na funding na maundu macio mothe na ku popularize kiama giake kia DCP na kuria atongoria mari nao kuria amwe mathire na magicoka na kuria angi maraikarite onake na itanya riu riri ria gucoka ri
nĩ njũĩ harĩ we na timu yake rĩ no mende mũno rĩkorwo rĩ limelight-inĩ tondũ nĩ kwĩendia kana nĩ kũgeria kũ-market kĩama na kũ-market brand yake. Nĩ ũraiguire akiuga Matiang'i nĩ mũndũ wa elite, koguo nĩ egũthiĩ ta rĩu oka Mount Kenya ugaga atĩrĩrĩ andũ arĩa manjikirie nja rĩ acio nao mwĩke atĩa mũmaikie nja, na angĩ akakĩmeta marĩtwa marĩa metaga na andũ makarespond na makaigua tondũ ta Mount Kenya nĩ andũ aingĩ, a majority of them nĩ andũ marakarĩte nĩ thirikari ĩrĩa ĩho na ũrĩa maũndũ maratwarithio na ũrĩa economy ĩratwarithio, tondũ nĩ ũraigua makiuga matirona umithio ũrĩa mangĩenda, koguo nĩ maramũthikĩrĩria. Na ningĩ ũmenye magĩthurwo we akĩrĩ running mate mũico ngwĩciria thirikari ĩno ĩbitire andũ arĩa marehe maũndũ mega na nĩ ũrona ona thaa ici marĩ ona mbara, nĩ ũraiguire president akĩaria ũhoro wa ma MP ũrĩa mahana. Koguo for Gachagua na timu yake rĩ marketing ĩno nĩ ĩkũmateithia mone nĩ andũ aigana menao na nĩ andũ aigana maramathikĩrĩria, tondũ kuonania kũu kana kumĩra kũu gũthiĩ kũmũthagana kũmwĩta toguo ũraigua akĩrwo akinya ũke Naikuru noguo kũrarĩ na threat atĩ ĩhĩ ndahota gũka ndahota kũnyitwo ndikĩoya aranyitwo nĩ mahĩtia marĩkũ ekĩte. Nĩ marahũthĩra Google na mũthĩria nĩ kuonania icoka rĩa mũndũ kana rĩa popularity ya Gachagua harĩa ĩkinyĩte na no mende ĩrorwo to Mount Kenya peke yake ĩrorwo ta rĩu waigua andũ a Naikuru makĩaria na regions ingĩ nĩgetha ndagatuĩke atĩ we nĩ mũtongoria wa Mount Kenya kana agatongoria oimĩte Mount Kenya no akorwo na national appeal atĩ nĩ mũndũ ũngĩoneka ewa bũrũri. Hau thutha hanini nĩ twakorwo tũkĩaria na andĩki aitũ a mohoro na nĩ twarigĩrĩria na Mbataru wa Mwangi wĩ haha nja wa kĩharo kĩa JKIA na nĩ atwĩra nĩ kuoneka nyanake cioka na nduthi ikuanĩte igĩrĩ na nĩ ciamba gũthararia thayũ wa gĩcigo gĩkĩ kwa ndagĩka cigana ũna nginya rĩrĩa maabitha borithi magĩkorwo magĩthiĩ gũkĩhoreria ndeto ĩyo. Ndeciria thĩna mũnene ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa siasa na to gũkũ thĩinĩ wa political competition nĩ atĩ mũndũ nĩ akoragwo na arũmĩrĩri arĩa makoragwo mena thayũ na mũndũ nake agacoka agakorwo na second group ĩtagwo goons. Koguo rĩu ũkoraga rĩu ona ũngĩthiĩ mabũrũri maya developed nĩ wonete violence kũrĩa UK, nĩ wonete violence kũrĩa America, nĩ ũririkanaga hĩndĩ maingĩrire bunge yao na makĩingĩra na violence nene mũno na nginya borithi cigĩkua. Nĩ ya Trump ĩni ĩno ya hĩndĩ ĩno wahotwo 2020 hĩndĩ ĩno maugaga gĩthurano nĩ kũiyũkĩirwo ona hĩndĩ ĩyo nĩ ndaugire atĩ raia ona US nĩ maragĩire na Raila wao atĩ ũrakaugaga nĩ kũiywo gĩthurano atĩ akoragwo ahotete gĩgeka atĩ gĩkaiywo na perception ĩyo nĩ njũru mũno ya kuonanagia atĩ gĩthurano nĩ kĩiyagwo either nĩ kũhanĩkaga kana gũtihanĩkaga rĩ kuoneka atĩ wathurwo no gĩthurano nĩ kũiywo raire nĩ ũru mũno tondũ ona mandate ya gũgĩathana rĩ nĩ yagaga. Rĩu competition ĩno ya atĩ niĩ nĩ ndoka ndĩna thayũ nawe wandehera nyanake icio mwĩtaga nyanake ndiraririkana rĩtwa rĩngĩ he rĩtwa rĩngĩ metagwo rĩu ũkarehe andũ no tũkiuge nĩ goons no marehwo nĩ rival tukĩgeria kwaga kũmeta mĩtũrĩ tumete goons mĩkora na nĩ ũronire ona thirikari ĩyo yenyewe rĩrĩa kũrarĩ na maandamano ma thayũ marĩa meragwo ma Gen Z thirikari ĩyo yenyewe ĩkarĩha nyanake ici cigoka cigeka violence ikahũra aya maragoma magacina makaiya rĩu andũ acio akũrehe violence rĩ matiagĩrĩire nĩ gũkorwo meho in the first place no rĩu nĩ mahũthagĩrwo gĩsiasa na to gũkũ makahũthĩrwo gĩsiasa makaheo kĩndũ kĩnini nĩgetha mathi mathararie mũbango wa mũndũ ũgwĩbangĩte. Twanona haha maikĩmomorwo twanona andũ makĩteng'erio twanona andũ magĩikĩrio mahiga ona nĩ ndanaikĩrio mahiga na niĩ ndiarĩ mĩgomo-inĩ we wĩ maũndũ maku gũka gũkũ gwa Gachagua rĩ nĩ more of kĩama kana nĩ more of opposition. You see, do we expect nĩ ndarigana nĩ kũria mũmbi nĩ agũtwĩra twacokereria kana nĩ kũrĩ na atongoria angĩ ya mũng'ethanĩro maybe mathiĩte gũcemania kana gũtũnga Rigathĩ wa Gachagua tondũ DCP nĩ kĩama kĩmwe harĩ ciama nyingĩ iria ciũkĩte hamwe igathondeka mũng'ethanĩro. Rĩu ĩno rĩ nĩ mĩena yerĩ mũng'ethanĩro
na kiama umenye Gachagua ni aramaketi kiama giake ino tumitaga positioning ati mundu uri uroneka akihurwo bica na Gachagua ri ni already riu ni anjiriria nake marketing ya kuga one term o uria Gachagua arauga na waigua he muthuri umwe worio hau agenda yanyu ri 2027 ri ni iriku kana tha ici auga ithuana tutire na agenda ingi tiga gutua Ruto one term riu twakinya hau ni tukamenya uria tugwika na ni ndimeraga atiriri mahinda maingi nduga concentrate muno na one term agikorwo nduri na strategy ya one term Gachagua aramaketi kiama giake nigetha akorwo niwe wi iguru na wandu aria mari position iti tuge uria uragi position kia parliament uria uri position kia senate uria uri position kia governor uria urenda kurugama kia MCA ni marenda onao monwo ati me mwena uria tondu kaingi ni ukoraga ithurano cia Kenya ri handu ha guthura tukoragwo tukieheria ndika no uririkane githurano kia mbere kia bure kia governor kia keri sorry tondu kia mbere kia governor kiari 2013 haria Kabogo athurwo gigiuka kiu kingiri kiari gia kuruta Kabogo gitiari gia guthura mutongoria riu ri gukioneka Waititu okari andu makirora koinainia Kabogo no ahote kuruta Kabogo no andu mauma na agenda ya kuruta Kabogo ndiria Kabogo yuma ri marora Waititu mona ai mundu ndaratutwara wega niwe nake ni arutirwo wikirwo Nyoro makiingiria Nyoro nake akinya handu amanogia na niho riu amatangiekire ate okire koguo kaingi githurano Kenya ciekagwo ni kuruta uraruta no ndunamenya uria uraingiria ri kana ni waima kwa ugaga kwa Njungu ri ugathi kwa Njungu merie kana uria muthungu ugaga ume rugio-ini wikore ki wikore makara-ini na haha niho njiraga andu atiri no muhaka mugie na strategy njega number 1 agenda yanyu to kuruta na namba 2 no muhaka mwire andu anyu meyandikithia tondu tariu kungitwo githurano umuthi ri andu aria marari migomo ri ni meyandikithitie ni moete ibande ciao na makeyandikithia ta aikia a kura nigetha mobilize numbers to kiria gigatarwo ni ABC ni Ethecon ni kura na umenye igatarirwo haria polling station tugicoka thutha hanini iguru rigie tumiraga kuingata na ucio ni mugikuyu by the way haria hothe ari ni tondu igwa gakinya handu akuiga ng'ania ni arita muno lakini nake inuki uri ungi okiarie tuthiaga muno taru ni tondu wa guthie kuingata kwanyu kwina governor wa kana governor uria wikuo ni wa kana tutabia Kabogo toka Waititu toka Nyoro riu twe wa matangi koguo mwina governor wa kana na maukorwo mwina governor wake tigane kuingata tondu agithia tamu igiri kana agirirwo ni guthi tamu igiri no riu Kiambu gutiri gwakorwo na tamu kire igiri gukoretwo one term na half term Waititu ri na ri half term no riu tutiramenya kana MCA nao ni meguikara the ningi mauge kiria exactly tondu rigwa nakuo no kuri na tumathina turi kuo ni kugia mushike na Nyeri no kuhana uguo na kuranyitana ni tondu ni gukorwo kwina siasa ni koretwo ona siasa makiria kuhuthirwo nigetha muke maujuge utongoria maujuge utongoria na kaingi ri ukoraga hatiri kindu mwerwo tariu ungiuria mahitia ma Kabogo nginya tha ici ri no wage kwirwo tondu ungirora ground iyo yenyewe kwi mathibitari akire tondu ni ari na uhoro wa health thiine wa health yari agenda mwene ne mwana yari ya Kabogo na ni ukoraga he mathibitari akire mangi nimo mararikirikirio ona jwe nimo mararikiririo no wa matangi no anyita gutiri mundu ukaga kwendia cera tariu tugithurana last time ri andu mamenaga president uria wari ho Uhuru makauga uyu ni mamwitaga yetagwa ate to hari Hasura na hari dynasty makaigo uyu ni dynasty tondu aciaritwo ni president wa mbere riu uyu ndangituteithia economy reke tu uyu wendagia nguku andu maharĩire hau andu mukauga uyu wendagia nguku ri ahota gukorwo niwe tukwendia nguku nake tugieki agicoka agiuka na kanua keho kana maguta akamwira atiriri mundu uria wa mboga mundu uria wa mugogoteni mundu uria wa hurubaru mundu uria wi thoko mundu uria wa nduthi ati andu aya ni ondoka kurugamirira o aiga ruhiu thi andu acio makiriganira na nikio rona nio marakarite muno
tondu tariu kuria gwitu ri huthire Kiambu tondu ndikiri wa Kiambu ri wahingura gatuka kanini license igoro muno tondu ndinyihiire 7,000 na nduka ino ri we ni uri mutu utigagia ki mutu ungiugura na wholesale uthie ni kwendia na muthikiriria no akwire wonaga ringi ciringi 10 ugikahingia ciringi 200 wendetie muthenya mugima no yet ni urendwo urihe license iyo na moka makoro tari nayo magakua ratiri ona hatiri mundu uri eciria atiriri nigetha tu encourage andu mahingure biashara iciri iyo no yo wauga ni hasora ndari auga atiriri ni to reduce kwina tamu yaku andu matakuriha igoti kana thirete okay abonyitirira nigetha twambe twikirie tuke tuthomerwo mohoro ni Gathoni wa Ng'ang'a na nigetha tukorwo tugicokereria tuthi na mbere na direct ino o twetereire Rigathi wa Gachagua ni tukorwo tukimurika orogi unit ya opposition ihana atia tondu orogi one time ri one thing ni kwiyandikithia wiki ya kura no muhamuge na strategy unit ya andu amarera na one time tondu ti mundu umwe ri no the methima mundu ona na gicoka mundu arona na gicoka niwe na unit nao ya ori ihana atia koguo twabe twikiria okay ni tugucokereria na ndenda gukunegereria nyarari haha gwitwo Gathoni wa Ng'ang'a na nigetha akorwo agigituhe mohoro na ndacuthiriria ndaikia ritho kuria JKIA ndrona ringi ni kwambia kugia na mituki ya gathemba ni ndikana ni Rigathi wa Gachagua agikinya no tondu andikia itumeku tukorwo tukinyitana no nigetha makorwo magigitumenyithia kana ni Rigathi wa Gachagua akorwo agikinya ndrona andikia mohoro mecemba muno makiria mwakerete machine ciao na iguru na nigetha makigeria gugetha ringi haria tungigitanya maybe okona Rigathi wa Gachagua agikinya hari gikorwo akinyi no tukorwo tugithi kuri andiki aitu na nigetha makorwo magitumenyithia maria marathie na mbere na gukiyumiria kandoro na uria maundu maikarete kuria JKIA kuria arumiriri a kiama kia DCP mathiite na mbere na gukirurungana magietereire Rigathi wa Gachagua uria uratanywo gukora ikinya ndagikoro yothe ona actually kwa gukora ikinya kuma mathaa ma thaa thita rudio ni thaa 7 na uguo ni tukorwo tugikiguthuka mwena ucio tukorwo tugikimenya wega niki kiragithie na mbere no tukorwo tukire na ndeki aitu ani tukorwo tukiaria na Mobi wa Chege ekuria thiini wa kiharo kia JKIA ene korwo ikiarania na atongoria matiganite na magitwira kwina thayo ugitiri ni ugacirithitio haria hagia mithi hanini no haria nja ndagika nini thiru twakorwo tukirwo ni Bataru wa Mwangi ni kuma na njikaikanio ya nyanake cigukite ikuanite na nduthi no ugitiri ni wacoka wa kigacirithio na thayo wa gicokereria na kuno kwo tuhota gukorwo tukihungura nginya kuria thiini wa county ya Nyaikuru tukinyitana na Wanjeri uria nake ni mwandiki witu mwena ucio na twakorwo tugikiona memba DCP mathiite na mbere na gwithagathaga muno makiria metereire gucoka kwa Rigathi wa Gachagua uguo niguo maundu maikarite na ndirathie na mbere kana turathie na mbere na gukirumanira na gucokereria kwa Rigathi wa Gachagua no tukwamba guthumura ro hanini na uria ndirona nete tukwamba guthigwe nyarari ino igwitwo Gathoni wa Ng'ang'a na nigetha atunegererie mohoro na Gachagua gigikinya Gathoni we ekuori katare oguthiririkia tutware nginya JKIA hatakiri undu tangaja koguo twabe tuthi mwena wa Gathoni ni turacokereria Back then you